wewe utũraga tene na tene. Tukana kwa na bishop moko-inĩ maku na family yao. Mane ati Ngai witũ wa igũrũ matũrĩte na mamu wao. Na kuma rĩu Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ magaikara thĩ nake. Nĩ ruo rũnene Mwathani arĩ ithuĩ. Mane tũkwenda gũkũhoya Ngai witũ wa igũrũ wĩtĩkĩre kũmaririkana na Ngai witũ nĩwe ũĩ harĩa maithori maumaga, nĩwe ũĩ harĩa thĩna umaga. Ngai ũromateithia na gũthaitha. Guoko gwaku kũrĩ hinya Mwathani, na nĩ watwarĩria na kiugo gĩaku Mwathani, gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota. Mwathani, ririkana family. Ririkana wĩra ũrĩa wothe Mwathani wanarutwo nĩ Bishop JJ na family yao Ngai. Na maiga moko-inĩ maku Ngai ũirwo nĩ tha na ũtugi mũnene, ũmaririkane Jehova. Ũru ũngĩkauma na igũrũ wambere-inĩ no Ngai, ũkaririkana wĩra ũrĩa wanarutwo nĩ Dorothy. Mwathani Ngai ũkamahonokia. Nĩkĩo Mwathani nĩariothe manyitĩrĩire ndungata ĩno Ngai. Ũru ũngĩkamakora ũkaririkana mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ũkamaririkana ũmahonokie Ngai matikanakorwo mathĩna-inĩ. Mwathani, ngongona nĩtwariga moko-inĩ maku nĩgetha Mwathani ũrĩrathime. Rathima kanitha wa priesthood. Rathima arĩa othe marutĩte indo ciao Baba witũ wa matu-inĩ nĩgetha Mwathani manyitĩrĩre ndungata yaku. Twĩhaha tungatĩria ngongona rĩrĩa tũrathiĩ kũruta rĩrogũkinyĩra Mwathani Jehova ũrathime JJ na kuo guoko gwaku kũmanyitĩrĩre arĩa othe maciaranĩirie. Mĩbango yothe twamĩiga harĩ we Ngai. Ona rĩu Mwathani thutha ũyũ tũkĩrĩkia igongona rĩu Mwathani, ndakũhoya ũnyite family ĩno Mwathani ũmatongorie nĩ ũndũ nĩwe Ngai wao. Lord, I pray this in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ndio kinene twagwatie no aya ngĩru makĩmwatanĩria nĩguo tũkorwo tũkĩinĩra wĩkoro wa mũtungatĩri ND gĩthuka kĩgwatie Bishop gwatĩria Bishop nĩgetha gwatĩria aciari na arĩa marakontrol matawa maya cigĩthiĩ na mbere na kũgwatio gwĩtĩkĩre kũmahoria o matawa tumaya mena ũtheri na ũhoro ũcio mũkoragwo nake MD family yothe ũkaina haha nĩgetha tũgwatanĩrie ũkaiyũrwo haha thĩ wagwatia ũkagwatĩria ũcio ũngĩ. Ona rĩu nĩgũthiĩ nĩmwakinya kũrĩa thutha rĩu nĩgũthiĩ mwakinya kũrĩa
Thank you. Thank you. Pada lagi dia kenal. Pada lagi dia kenal. Mam dia pada kumpulan tu ni. Suka-suka juga. Suka-suka juga ni. Tolong si kahana ni. Tolong si kahana ni. Tolong boleh tio. Tolong boleh tio ni awak bishop. Tolong si kahana ni. Kemudian kalau orang berpikir nak ada yang kehaha. Ni awak bishop Dr. JJ kita ni. Oh ada korowin nak ada yang tu biar guru. Baik guru. Orang bishop apa yang tu guru. Ada orang nak ada orang yang boleh orang mesti kita nak kasih dana tu. Oh itu ada yang tu naik guru. Biar dia. Betul gumai tu. Kaya nato biya kinya mi akatro ko keda leta tu. Ona beto doada si akeni. Ona benya ko tuma ko kinya mi akatayo. Wena dayo na ugima mwega wa mwe. Oya kada ya tunai guru. Wete kieka yusio o kinyi de tiba ituhan. Ona benya ko kinyi biye. To doada si akeni. Lalu lagi tiyo kinene neto eta kado ugo na guru to tanai gana ka piso ko ngombe. Atoa ya moya kado isio na witikio. Ate miaka teo ya maitu netu kainya atu he toro ni mwe da umitani wete teo vitu na kainya kura Tuambere mshumaa ulipresenta ngani ndeba wa kia uguo aromo kule kagira na utheri wake kiria wahoya ngai aromo he na family no Bishop JJ. This is the name of the Father, Son, and of the Bishop Dr. JJ. Nitahi. Give us. Thank you for the Lord. Saya berterima kasih. Saya berkomitmen. Saya berhendai. Saya bertikar. Cuma itu yang perlu kita. Thank you, brothers. Tuko tukirudi senator, sisters, sekretari. Family members. House of Graduate, tuko tukirudi Bishop. Frederick Wahombe, Bishop di Kalabara, dengan nama Wahishma Itumoke, dengan nama Igreja Carlos Sierra, dan Gobernador itu, dia berikan nama itu Dolcas. Orang Nabiete, nama bayi pada nama Koke, House of Graduate.
nigetha riu nayo band ikorwo ikiharĩria harĩa nja tondũ tũgũcokia maitũ kũrĩa Kenya. Mũndũ wothe wĩna kado ndĩrenda kũmwĩhoya angĩkorwo nĩ wĩrĩte kado coka thutha hanini nĩgetha tũheane njĩra. Ndĩrenda kũmwĩhoya tu akorwo nĩ wĩrĩte kado ũcoke thutha hanini nĩgetha tuone njĩra nĩgetha ciarĩkia kũingĩrĩrwo ciothe mũndũ amenyanĩre ũcio wĩ mbere yake nĩgetha thutera Bishop Jerry Kĩbarabara atũhoe na atwĩkĩra thimũ nĩgetha tũhote gũcokia mwĩrĩ kũrĩa Kenya tũgacemania mũthenya wa Tuesday na rũciũ tũgakorwo na mũcemanio harĩa Blue Springs. Igĩrĩrai ũkari igũrũ mũigĩrĩre waiga tu